Jambo la kwanza ningewaomba tuweke our phones into a silent mode, because we believe that God should be respected in the highest manner possible. Tukiingia katika sadaka takatifu ya misa, tunamuaga kaka yetu katika heshima ya misa ya Kikatoliki. We don't encourage the chewing of the ball gums because in the church, and we also don't encourage other misdoings. Kwa hivyo ningewaomba nyote mjue sasa tumejumuika hapa tukiwa Wakristo, tumuage kaka yetu. Tutakuwa na sala ya kubariki mwili pale katika lango la jukwaa. Kutoka hapo taongozwa na wenye watabeba mwili walete hapa, na basi baadaye tutasikia simulizi takatifu, the eulogy of our brother, and then the president of the liturgy will guide us in the celebration of the mass. So I humbly request you that we may all of us participate thoroughly and in a spirit of godliness, so that we can pray for the eternal repose of our brother, Honorable Ezra Kafuga Kihara. Wathani umurengere kiurugo gitathiraga na utheri wa hingo ciothe kuma muromo wa irihiro. Kwa hivyo nitaomba wanakwaya tusimame wote, na sio tu wanakwaya, tutasimama kwa wimbo, na mapadri wakitoka kule sakristi wapige pale kwa gari, tutakoma kidogo kwa sala ya the prayer for the dead. So kindly stand up, please. Family members, kindly let us move near the body.
We are almost to start our mass, but we start from the back. We will be led by the father who is presiding the mass from the back, with the introductory note of the mass, and then the prayer for a brother, the right to prayer for the barrio, and then after that we will go direct to correct the introductory prayer for mass, and we'll have the eulogy after, since the eulogy is not part of our liturgy. So let us, all of us, remain upstanding, and in case you cannot start because of the issue of health, we have to request you also to sit. So from the back, when we come here, we just go to the introductory prayer for mass, and I will ask the directors to be around. Those people who are reading the readings should be here, so that they become orderly. So we'll be read from the back. The reason as to why we are read from the back is because when Ezra was baptized, he was standing outside the door of the church, because it is during the sacrament of baptism that we become members of the church. That's why we follow that element of the liturgical standpoint. Kwa hivyo tunyitane hadi kukiumagaria muruna wetu. Kwa hivyo sasa tutulie, tuongozwe kwa misa takatifu. Father. Tutulie wanakwaya, tusiimbe kwanza, we wait for the prayer. Thank you very much. Thank you very much. The mic is okay. Father. Okay, tuanzie igongona. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Ngai witũ Mwathani witũ Yesu Kristo arogathwo. O we Ithe witũ mwene tha na Ngai mwene ũhoro wothe wa kũũmanĩrĩria. O we ũtũũmagĩrĩria mathĩna-inĩ maitũ mothe, nĩgetha ithuĩ tũhotage kũũmĩrĩria andũ arĩa angĩ makoragwo marĩ thĩna-inĩ ona ũrĩkũ. Nĩũndũ wa kũũmĩrio kwa ithuĩ ene tũũmagĩrĩrio nakuo nĩ Ngai. Mwathani ũngĩtindaga ũkĩrora mawaganu, no Mwathani ũngĩtirĩrĩria. Mwathani ngũkaire ndĩ o kũrĩa kũraiku mũno. Mwathani kĩigue mũgambo wakwa, ta kĩreke matũ maku mathikĩrĩrie mũgambo wakwa wa gũgũthaitha.
we mwathani ũngĩtindaga ũkĩrora mawaganu rĩ, no mwathani ũngĩgwĩtirĩria, no harĩ we hena ũhanĩri nĩguo ũgĩtũũre wĩtigĩrĩtwo. Ndũire njetereire o mwathani, ngoro yakwa ĩkamwĩtagĩrĩra, ngĩrĩgagĩrĩra ũhoro ũrĩa anoiga. Ngoro yakwa ĩroragĩrĩria mwathani gũkĩra ũrĩa arangĩri maroragĩrĩria gũkie. Ĩĩ nĩ gũkĩra ũrĩa arangĩri maroragĩrĩria gũkie. Isiraeli wĩrĩgagĩrĩria o mwathani, harĩ we hena ũtũgi, ningĩ harĩ we hena ũkũri mũingĩ. Nĩ gũkũra Isiraeli harĩ mawaganu make mothe, ũrĩa mwathani kĩhurũko gĩtathiraga, na ũtheru wa indo ciothe no mũtheragia. Baba witũ rĩtwa rĩaku rĩroiguo, neno waku ũroka, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ, ũrĩa wĩkwo gũkũ igũrũ, tũhe mwĩrĩ ũcio atũigana, atwehere mehia maitũ, ũrĩa wĩkwo haara na twĩhĩtie, ndũgatware gĩkuũ-inĩ, no ũtũhonokie ũũru-inĩ nĩguo twĩke. Nĩ ndarathima mwĩrĩ wa Ezra Kaboga wa Kĩhara, na maĩ marathime ma kũririkana mũthenya ũrĩa abatithirio, mũthenya ũrĩa mũthure Paulo atũririkanagia atĩ hĩndĩ ĩrĩa twabatithio thĩinĩ wa mwathani witũ Yesu Kristo, nĩ kũbatithio twabatithio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake, na twabatithio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake nĩ twathikirwo hamwe nake, nĩgetha o ta ũrĩa Kristo ariũkirio kuuma kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũkumia wa ithe, ona ithuĩ tũtũũre ũtũũro mwerũ. Nĩ gũkorwo tũngĩĩhania na Kristo thĩinĩ wa gũkua take, nĩ tũkanyitana nake thĩinĩ wa irio rĩake. Sasa tutaongozwa na mapadri ndio watakuwa hapa mbele, wale the altar servers and the clergy, and then we have the body. Please come forward. Wanakwaya tuongozeni kwa wimbo faafu.
Tuombe. Mungu, wewe ni rehema ya wakosefu na furaha ya watakatifu wako. Tunakuomba huyu mtumishi wako Ezra tunayemzika leo, kutekeleza wajibu wetu wa kibinadamu, umjalie ashiriki heri ya milele pamoja na wateule wako, ili siku ya kufufuko afunguliwe pingu za mauti, apate kufika mbele yako. Kwa njia ya Bwana Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Amen. Tuongozwe kwa hivyo wa masomo tafadhali. Wale wanasoma jogeeni kwa baba. Wimbo wa masomo kwaya.